I am avoiding him going to custody and meeting his maker there and saying, you see, it is God who, I mean, we are. Ene kambuni ya gũthondeka njohi ya Keroche nĩo Joseph Karanja na Tabitha Karanja gũkinyio igoti-inĩ magũmĩirwo nĩ thitango ikũmi ciĩgemainie na gwĩthema kũrĩha igoti rĩa birioni 14.5. The Parliamentary Committee on Lands have already approved that the land be resurveyed. Arũgamĩrĩri a kambuni ya Del Monte kuga nĩ meharĩirie kũneana gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũrĩa ũrĩ na ngucanio angĩkorwo ũthuthuria wa mathorobea nĩ ũkuonania nĩ megwatĩire mũgũnda ũrĩa ũtarĩ wao. Na mũhũri biacara ũrĩa woragirwo hakuhĩ na biacara yake mwena wa Naikuru ya ithũĩro kũhurũkio gwake mũciĩ Kĩamunyi gũkũ atongoria makĩũria ũthuthuria bara nginya ũtabanio.